Tauni ya Ruiru thoko-inĩ ya Juakari, mothiũ ma onjoria maihũirwo nĩ kĩeha na gĩtaranio makĩrorera hathara ĩrĩa matũngĩtio kumana na mwaki ũrĩa ũratuthũkire cienderio-inĩ ciao hwaĩ wa ira. Mwaki ũyũ ũrerĩkana ũrambĩrĩirie thaa thita cia ũtukũ na ũratamba matuka-inĩ marĩa marigicĩirie na gũtirĩ kĩndũ kĩrahonokirio. Mwaki wambĩrĩirie kĩndũ thaa thita cia ũtukũ, kĩndũ ta kĩu ũguo. Rĩu niĩ tũgĩũka gũkũ rĩ, already nĩ kũhĩu. Kũringana na onjoria arĩa mahĩrĩirwo, mũtino ta ũyũ wa mwaki tiguo wa mbere kuonekana thoko-inĩ ĩno, na o hĩndĩ mahĩrwo macokaga noti. Na gũkũ ndokire 2011, koguo ndĩna makĩria ma 10 years gũkũ, na twanakorwo na tũmĩaki tũtarĩ tũnene mũno ta ũmũthĩ uma mũnene. Onjoria arĩa mahĩrĩirwo rĩu maugĩte matiũĩ kũrĩa mekwambĩrĩria, tondũ haha niho makoragwo mehokete kũhingia mabataro mao mũthenya. Mimi nimepoteza hoteli yangu ndio hii hapa na workshop ndio hii ilikuwa hapa. Sasa nimepoteza hoteli na nimepoteza workshop yangu. Rĩu nĩ mahoete thirikari ya kaunti ya Kiambu hamwe na andũ a wendi mwega kũmakua tha na kũmateithĩrĩria gũcokereria biacara ciao. Mwaki ũyũ tũrona nĩ ũtũtwarĩte hathara nene, tondũ nĩ ũtũtwarĩte hathara ta ya milioni 150, na kuona mbeca icio ithuĩ tũrĩ andũ a Juakari nĩ ũndũ wĩ hinya mũno. Kono no tuone ũteithio tũngĩteithio nĩ thirikari ya gavana kana thirikari nene kana ona ya kanjũ, no tũkene mũno nĩ ũndũ mangĩtũteithĩrĩria igũrũ rĩa gũcokia gwaka nyũmba ici ciarĩkia kũhĩa. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.